Atejitereria maguta mutwe maguta matheru maria manyuno nyurukaga reke roho waku mwathani utwaranage na nie reke ngunyite ogeni thiini wa tafaria ya mugambo wa murimi njeta kimiti wa Gitau umuthi riri muthe thiini wa county ya kundu gugwitwo Nyandarua handu he gwitwo Ndunyu Njeru yeni guku na reke ngwire tukite gucera mucii ugwitwo Cool Blue na maundu maria makoo magiko guku ni uhoro wingi urithia wa ng'ombe cia iria reke ndonya mugunda uyu gwitwo Cool Blue tutaririo ndeto eno na wandanduku njitiriria maguta mutwe maguta matheru maria ndani ya shamba jambo hey no ria njukite Kimiti isa Gitau niwe uyu haha Gicheha Peter nake Mrs ni Ann Muturi muri andu ega ni nani ni Kimiti wa Gitau kunania na ni ndakena muno gucera guku kwanyu ndiroka ngiugaga njitiriria maguta mutwe guku kwanyu ni kundu kurathime muno riu hihi ngwenda kwamba kumenya hihi niki muguikaga haha thaa ici haha ri ni silage turoka kurora kana ni hiu aya ino ni silage ngiuga menye ni njuru riu endaga kurwo ihehu uguo niguo riu tondu ni njuru no turitere tanga hamwe na mamu ri rureke nyambe twambe tukorwo turio na haha tukiarangia twi hamwe na mwiroreri mamu ni njui ni tugucemanio guku itiguo asante sana ndiona mamu aikurora ndiu niki arenda gukioya nika kufikiwa ndiroka kuri mate na kubia nginya macicio ni ciathie asante tuthongio haha thank you muno riu reke twambe twitamburukie tukimenye hihi gwitwo waciarwo uri mwena uriku kana hihi wira wake ambiririo guku uro wigi urimi yes okay nie njiarirwo kundu gwitagwo banana mwena wa Kiambu okay gathie garererwo kuo na ngagimarirwo kuo gacoka riu gatherema goka mwena uyu wa Nyandarua ni undu wa urimi wa ng'ombe nie ndambiririe na ng'ombe niguo cia iria cia iria no itiakiri ng'ombe uria tungiuga ng'ombe rwari rugano rutangiheka nyamu iria igwa cietagwo mitikai kwanza reke ngwire kujumera Nyahuru niyo twarithagia na ndi njui nginya maibathe Nyahuru ni njui ni aramenya ingi ciari kaguku arutaga ikombe rimwe na itura irima ni aturaugaga ndathi gukama riu nigo twahana hindi yo yes no riu ni twagikurirwo ku hihi riria twagweta uhoro wigi ukuria wa silage niwe wikuragiria mabebe kana uthia kugura mabebe kuma kuri andu angi ugoka ugathia mabebe ni nguragia twina kindu ika 70 na ni mori gurona hatugika silaging okay na ni tuthia tukaguririra tari kwina buthi ni turathi tukaguririra turenda gukorwo tugiseti miaka 4 tutigukorwo tugiciria horo wa makuti riu silage ino ni guthie miaka 10 na mnyeki ino rona niguo we wagire niki guthie kuguragira andu murimi uri uragurira nawe ri ngurani niki ungiuga ngurani ikoragwo iki uria wikuriirie na uyu wa kuigurira wa gwikuriria ri ni akoragwo mbere muno tondu ndari mbeca ingi arahuthira no riu ugithie kugura hena transport hena kuriha mundu uria na na ningi ona ndukumenya akuritie atia yes do uria akuritie riu ni twendaga kwikuriria silage niguo mabebe mugunda uyu hihi Cool Blue hihi wambiriirie atia uguo riu urona guku kuhana tugutiahana go kwari desert yani kwari githaka ni kuruta wira muingi muno iciugo gwaka kuita guku guthondeka uguo urona guhana kwenja mai tondu twenjire mai ma borehole kugura macini ici urona guku tirugano ruhuthu ni ng'ombe cie wika kana gwi kindu kingi kiri ukorwo gikue mugikuria guku muthini wa mugunda uyu nguku twina cio kindu 1,000 cia kienyeji na icio nicio riu tukiruta matumbi na nyama na no tugiciendagia twina mburi ndomba na Hampshire na Boer goats guku andu kina nguvu andu moigaga mburi Boer goats itingi survive but they are survive guku he kindu irio igwa gweta gwitwo Boer goat gia kuma mucie wa South Africa ciaingiririe atia guku na cikoretwo cigika atia thiini wa mugunda uyu twacirutite South Africa ibori kindu 10 na thenge mwe yayo riu nicio product icio rona hau no Kimiti ndwari undu horo muhuthu tondu ciokire na ndege ithatu ni ciakuire riu ici ni cio rona haha riu cio ndigaru Bwana Gicheha uhoro wigi urithia wa ng'ombe ni ndingiugira wa gwetera tukiambiriria ndwambiriirie uria mugunda uyu hana wambiriirie na mitikai hihi tatutaririe urimi ucio wambirie atia riu nigetha ukinyi haria riu ukinyite riu ng'ombe ndanjirie na kindu ng'ombe igire free range uguo ni kuga ni kucirekereria cia kurekio
Ngicoka ngiona icio igikua ikirwara ni murimo ucio kete wa ninaga ng'ombe guku. I think foot and mouth. Ndiatwikire discouraged kana ndiakuire ngoro. Ngigura ingi ithatu. Riu icio nicio cianjirie twanjirie nacio. Tugicoka o uria muthuri uria wa South Africa murata wakwa ri ni mari na ingi ng'ombe ngirehe ng'ombe ta 10. Riu nicio urona ha iciaranite ina maciara kindu ma this ya ni ihinda ria cio ria keri. Atia ndukinyithie miaka 10 we twina miaka 4 proper miaka 4 tatutariria urakiria kuga atia ni undu muhuthu muno ng'ombe iciaraga thutha wa mwaka ni wagirwo gukorwo wina ng'ombe. Riu miaka ewe nari ndugitwire ng'ombe icio ni giciarite ndego ciana ithatu o mundu ciana o ng'ombe ciana ithatu I ng'ombe 12 ri icio ni ciana cigana uguo ni guciarithania currently ng'ombe iria iho ni kindu 60. We wita munduri wendete uhoro wingi urithia wa ng'ombe wa ciairia kana hihi wathire atia ukiwenda no ukiukuhota kuuyukia utuike ta biashara? Mostly he hingo kwathiete gukaga iria Nairobi. Undu ucio ngiona hena kaundu ungihota gwika niguo uhote ku bridge the gap. So ngiona wira ucio ngiona wa ng'ombe niguo tukuruta twina mutumia wakwa tugikiuruta na riu haha niho tukinyite ni twendagia nginya iria guku na ng'ombe no twendagia njau. Hi wira ukoretwo uhana atia kwina up and downs iria mukoretwo mukigerera? Ni kukoretwo kwina mathina maingi no riu ni tuhotete kumakomera. Riu ni tuhotete gukorwo twina production njega ya ng'ombe ici urona haha. Twakamaga ng'ombe 14 tukaruta lita 150 na ihinda riri turakama 17 na turaruta iria kilo 380 ni makiria ma double. Mutaramu uyu mwite Alex Gathii hihi tatutariria ahotete atia guteithiriria kuongerera iria thiini wa mugundo uyu waku? Twari thutha muno tutioi tondu riu twaheaga nyeki ino niona nyeki ino iha ino niyo twaheaga ng'ombe hatiri kindu kingi twamiheaga. Ni ocokire agicenjio rimwe riria tucereire aginyita maundu agituthomithia maundu maingi muno mbere haria ng'ombe irakoma. Kiu ni kindu kia bata muno ikorwo ihe handu hega o toria haku we thia ugakoma ri ng'ombe ikorwo na handu hega ha gukoma. Keri murire wa ng'ombe uramihe ina protein o ta mundu balanced diet ina protein ina minerals ina mai ina shubi wahingia maundu mau ng'ombe no kuria tu o ta mundu riria wona kana gaku kena afya uria kaheaga noguo ng'ombe yendaga. Ona silage turanjiri ni atuonirie uria tuguthondeka na tugithondeka silage riu uria unuka kuminungire ukaigua tongiria ni mucamo mwega. He formula tuhuthagira yetagwo TMR no muthuri ucio watuthomithirie ukanyita silage riu ino silage ina mbembe ugathia ina mbembe tondu kimihe mabebe nduri ndureka ugathia ina mbembe ugacoka riu ukamirinda irutagwo thutha wa thiku 45 hindio ni ready kuheo ng'ombe no ndiheagwo direct ati theri. Tucokaga tuoka ni urona machine ici haha ici ugathia nyeki ino ugekira kuringanaga na ng'ombe ure hana okorwo ni ya gukamwo hena formula ire kumihũthĩra okorwo ni ina ihu yohete nda hewe formula ure kumihe okorwo ni ndegwa he formula okorwo ni ici tumitaga mitama guku he formula ire kuhuthira. Na nikio ngithie na haha uguo ni ukuona irio ici igitwo kando okorwo ino ni mutama iciayo iria rakamwo ciayo. Tatutaririe mirimu iria ikoretwo ikigomera guku kana mathina mariku ukoretwo ugikorana namo riria urakorwo ukirithia ng'ombe ciaku cia iria? Tutikoretwo ithuĩ tukigio ni mirimu nona ng'ombe citu ni zero grazing koguo mirimu ndiukaga tondu urona haria riingiriro hena mai mena ndawa koguo mundu akiingira kana ngari ikiingira ni arathambia maguru na ndawa iyo na ni kuirige guku ndurona handu na ngui ingiingira kana ki koguo tutikoretwo na thina. Ningiona haria ng'ombe we rakoma ndukae gwikira hakorwo he hahehu tondu riria yakoma hau niguo mastitis ikwanjia kuingira guku gwitu ikomagira muthanga tondu muthanga ni ugu dry na gutire germs ingikate ingimera hau so ithuĩ tutina thina wa mirimu guku. Mwakire waku
nĩ mwako wĩ igũrũ mũno na nĩ ũndũ ũrakorwo ũkĩgegia andũ tondũ ndũrĩ na ũhoro wĩgiĩ complications icio nyingĩ, ngona atĩrĩrĩ nĩ wahũthĩra mbeca nyingĩ mwako-inĩ. Hihi ta tũtarĩrie naguo mwako nĩkĩ gĩa kũ-inspire gwaka ũguo? Mũthuri ũyũ gwĩtwo Alex Bwana Kĩmiti-rĩ, okire akĩnjĩra tũkwanjia gũtharia kiugũ gĩkĩ, ndakĩte ngekĩra mahiga mĩena na mbaũ gĩgakorwo rĩu nĩ kĩcingimanie. Okire akĩnjĩra kĩndũ tũkwamba gwĩka nĩ gũtharia gũkũ, na ndakũhe wiki ĩmwe nĩ ngacoka ndore kana nĩ weka atĩa. Ngũgĩka anjitire akĩmwĩra agĩtwĩra mũgũikara haha na gũtirĩ kuma haha, twĩ thĩinĩ wa kiugũ rĩu, mũikare mũigua ũrĩa ng'ombe ici iraigua. Twaikara rĩ, kwarĩ na ũrugarĩ mũru mũno, ciarĩ na kĩndũ twĩtaga heat stress. Heat stress nĩ ũrugarĩ ũkaigua nawe ndũraigua ũiganĩire. Twatharia rĩ na tũkĩtĩkĩra tukiuga na nĩma, tũgĩtharia kiugũ, agĩũka agĩkora nĩ gĩtharie na ng'ombe igĩcenjia ikĩanjia rĩu kũruta iria. Ng'ombe to mũhaka atĩ wake ciugũ cia goro na kĩci, githĩ ndona gũkũ gwitũ Bwana Kĩmiti twakĩte na mbaũ na mĩtĩ. Ndwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ atĩ kũgũra indo cia goro acuma ngakĩ, no ũmenye ng'ombe nĩ nyamũ ya gĩthaka, na rĩrĩa ĩ gĩthaka-inĩ nĩguo ĩraigua wega. Koguo rĩu wamĩrehe gũkũ atĩ ũmĩhingĩre ũmĩkĩre maũndũ maingĩ, ndũrĩ ũndũ ũreka. Gwĩciria ũndũ ũrĩa ngwamba gwĩka nĩ kwamba gũikĩria nĩgetha tũgĩcokereria, nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩaranĩria hamwe na Alex, nĩwe twĩtaga Alex wa Tana Rope kana Alex Kathii, ahote gũtũtarĩria atĩrĩrĩ, hihi makinya twĩ ta arĩmi rĩ tũkoragwo tũkĩmatera ha, ndũkae kũhutia mũtambo ũcio, nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ coka.